O nginya ngaitĩrwo thakame. Kwĩ maũndũ maingĩ manakĩngeria, ũmwe wangeria ngĩrĩra. Ndakenire ndamenya atĩ ndĩ mwene, o nginya ngaitĩrwo thakame. Wĩrira gũgĩtherũka ngoro-inĩ, ũtana ota maithori. Ngĩrira ndamenya ndĩ mwende, o nginya ngaitĩrwo thakame. Ndirĩ mũheani wa ũhoro, no nĩngwenda njuge ũndũ ũyũ, atĩ kũna tiga nĩ aciari akwa, ndingĩrĩ mũndũ ũrĩ kĩene. Oh yes. Ndahĩtia ũnini-inĩ wakwa, mũtigana kũndakarĩra. Mwatuĩki eta mũrĩ iburi nĩguo ndikae kwĩmena. Ndihota kuga mothe mwananjĩka, tondũ mamwe mwekire itayũĩ. Ndakwĩra. Ĩĩ no ũndũ ũrĩa ũnjĩrĩte mothe nĩ kũndwara nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndihota kuga mothe mwananjĩka, tondũ mamwe mwekire itayũĩ. Ĩĩ no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩte mothe. Ngũruta ngũbia. Nĩ kũndwara nyũmba-inĩ Ya Ngai. Wow. Ngatho ngũcokagia. Ĩĩ nĩ ma nĩ ngatho. Nĩkĩo ndĩramera ndihota kuga. Ndatonya roho wa ngatho mũno mũthuri. Ndikĩrĩ mbara. Wow. Ndakinyĩra makinya-inĩ maku nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria Nĩngũtoria Ĩĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa Jesũ watoririe ndakinyĩra makinya-inĩ maku nĩ mũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria. Mũini ũngĩ wetagwo rĩrĩ, etagwo Wainaina Mbũgua kana Wainaina wa Kĩandege. Ũrĩa ũinĩte nĩ rĩathani nĩ rĩathani rĩthingataine na rĩathani Athiĩ kwa Kĩandege. arĩ o kuo nĩ koro kanini haha nĩ kangĩ kanini harĩa na nowe wainĩte ndikana nĩwe wainĩte nĩ niĩ ũyũ nĩ niĩ ũyũ mwana wa Adamu ngĩrĩra kĩngeo njiganĩre ndatonga mĩhang'o ndathĩna nyaga indo cia gũthira Erohi we mwene Elohim we mwene muoyo ndakũhoya ũhe cia kũigana ndigatonge ndigathĩne nyune watho Ngai Tonge ndiganĩrwo nĩwe na cia mwĩrĩ ona cia kĩroho. Nyĩmbo iria tene ciarĩ na mũgate. Ciathondekagĩrwo ikinya o mũthĩ ũrigũ cia rwĩmbo ina rwathondekerwo ikinya. Mũgate ĩĩ ndakwĩra. Ĩĩ. Cianaga anthem. Rwĩmbo rwaina nĩ mamenya nĩ rwa ikinya rĩrĩkũ. Eh. Ĩĩ HZD. Anga kĩ waĩ. Kwaya cia hau gatene ciarĩ cama mũno. Ithe cia thikũ ici. Ah, siku hizi hakuna. Mambo imebadilika sana. Na rĩu Ngai nĩ gũtũcokia ho. Ndakwĩra. Good morning, good afternoon. Good evening. Are you coming? We are here. Nani amesesuka? Regina, are you coming? We are here. Yes. Tuka githaa kiria tutokaga. Koguo tuko area. Good. Na tuoka na ngatho. Ndakwire ngatho nĩkĩ barothi? Ngatho? Eh. Aca ta ndirikania. Okorwo hihi wanangwetera ngariganĩrwo. Ngũkwĩra oro rĩu ngũkũririkania. Ngena mũno. Karibuni sana angĩkorwo he mũndũ tũrona gũkũ mũkunyĩre nĩ tũkire tondũ tũtigĩũkaga mathaa maya na tũtikugĩte nĩ tũroka no nĩ tuoka. Kĩa bata nĩ atĩ nĩ tuoka. That is it. Ĩni. So call somebody. Ambia jirani tumeingia. Tumekujwa. Yes. Good. Rĩu kũrĩa Nyĩrĩ mũrĩ o kuo? Rware twĩ chonjo. Rware gũtirĩ na mbara. Yes. Ngumĩte kuo manduma. Okay. Nikacha tuko sawa. Nĩguo. Ah, good. Na ithuĩ twĩ kuo. Kũrĩa kĩa matawa. Ĩĩ. That is good. Good, good, good. Yes, ũkũnjĩra ũhoro wa ngatho. Ĩĩ. Kana wanjĩte nĩ kĩ ngatho? Ehe. Na rĩu rĩ. Ngatho, ngatho barothi rĩ. Yes. Nĩngwenda ũmenye nĩ kĩ kĩu. Ĩĩ. Itanamba kũmenya nĩkĩ gĩatũma ũndehe gũkũ mũtitũ. Nĩguo. Na ndĩna karũthanju. Tondũ ndĩkĩo mũrĩithi. Nĩguo. Ĩĩ. Mũthĩnji arutaga kĩmindo. Nĩguo. Nguaga rũhiũ. Ĩĩ. Na mũrĩithi akuaga rũthanju. Nĩguo. Thiarĩ na mũthĩgi. Yes. Na gaka rĩ nĩ kamũtĩ. Kana nĩ karũthanju ta karĩa kangĩ. Nĩguo. Ũngĩhana rũrigi haha. Na wohe mũthia ũyũ ũngĩ. Kahoce ũguo. Kohetwo na rũrigi. Ĩĩ. Gagatuĩka kĩndũ kĩa mbara. No karathe. Gagetwo ũta. Nĩ kũratha kana nĩ gũtatha? Nĩ kũratha. Gũtatha nĩ kwa andũ angĩ na nĩ kwa mĩrũgi. Nĩo matathaga. Mena mena gatũthũ. Mena gatũthũ. Mena gatũthũ nĩo matathaga. Ĩĩ. Nĩ kũratha. Koguo rĩ. Ĩĩ. Gekonjwo ũguo rĩ. Mũhĩndo kana rũrigi rũrĩa rũhetwo haha na mũkoko haha rĩ. Ĩĩ. Rwagathwo rĩ, ũtuĩkaga ũta. Nĩguo. Ũta wĩ wiki rĩ, ũhana bunduki. Nĩguo. Nayo rithathi, heria ta athuri agĩkũyũ, tarĩ mũthuri mũkũrũ akĩaria angĩ akũrũ. Ĩĩ. Ĩĩ, nayo rithathi Ĩĩ. ya ũta rĩ, ĩtagwo mũguĩ. Nĩguo. Ĩtagwo mũguĩ. Nĩguo njirũngi. Yes. Ama risasi. Rĩu twanyita indo ithatũ. Ĩĩ. Twĩna mũguĩ. Twĩna kamũtĩ gaka. Ĩĩ. Na kwĩna rũrigi. Nĩguo. Mũtĩ ũyũ wĩna rũrigi wetwo ũta rĩ. Ĩĩ. Andũ mangĩathire iguĩma rĩ. Nĩ mathiaga ũgekĩra mũguĩ haha. Nĩguo. Ũkaũcokia na thutha. Na ũkarathũkia. Yes. No ũngĩgatha mũno rĩ, rũrigi rũrũ rĩ, nĩ rwatuĩkaga. Nĩguo. Rwatuĩka rĩ, okorwo rũthondeketwo na ikongo rĩ, kana rũcehũ rwa rũa rĩ, nĩ rwatuĩkaga. Na andũ acio a tene rĩ, mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo hena rũrigi. Nĩguo. Nĩ kũrĩ rwathondekagwo kuma kwĩ nyama cia nda. No mũno mahũthagĩra rũa. Na rwacerehũrwo nĩ rwĩtagwo rũga. Rĩu rĩ, ndikĩrĩ hau. Rũga rwota rĩ, rũgĩtagwo rũga. Rũrigi rũrũ. Nĩ tondũ nĩ rwĩgathaga rĩ, rwĩtagwo ngatho. Okay. Ĩĩ. Koguo ũta-rĩ nĩ mũtĩ ta ũyũ, rũthanju ta rũrũ, rũkagathwo na ngatho. Ĩĩ, ũgathiĩ iguĩma, tondũ mũndũ ũtarĩ ngatho ndaguĩmaga. Mũndũ ũtarĩ ngatho ndaguĩmaga. Ũngĩaga rũrigi rũrũ ũthiĩ gũcaria thiia, no ũihũrire iboko. Ĩĩ, nĩ ũgũcitandĩka iboko. No ũitandĩkire. Ndũngĩcikinyĩra. Ndũngĩikinyĩra. Rũrigi nĩ rũgũtũma. Rũrigi nĩ rũkinyaga harĩa rũthanju rwa gĩboko rũtangĩkinya. Nĩ twambĩrĩirie. Tiga nĩ rũrigi. Tiga nĩ rũrigi. Rũthanju rũrũ rũtingĩguĩma. Ndũngĩinũkia iguĩma. Nyama ya iguĩma yumanaga na rũrigi. Na rũrigi rũtonga rwĩtagwo atĩa? Ngatho. Rwĩtagwo ngatho. Koguo iguĩma riumanaga na ngatho. Koguo wĩ Nairobi ũkĩhĩta ngima, ngima ĩyo nĩgetha ũmĩnyite no ũkorwo wĩna ngoro ya ngatho. Angĩkorwo he wĩra ũrutaga na hationekaga maimĩrĩra, nĩ nĩ possible, nĩ ũhoti mũno ũkorwo we ndũrĩ mũndũ wĩ ngoro ĩ ngatho. Ĩyo theory. Ona nĩ kwambĩrĩria ndĩrambĩrĩria, ndirĩkĩtie ũhoro wa rũrigi rũu. Ĩhĩ. Nĩkĩria nĩ wa ũkĩ ndamwĩka. Hena mbara. Kwenda kũmenya ngatho igũragwo kũ. Ekũhorera. Ĩĩ, rĩu rĩ. Itiĩkĩragwo gacuba ka ũkĩ. Atĩ kana njũkĩ ĩhũthagĩra ngatho gũthondeka ũkĩ. Rĩu rĩ, mũthuri mũrata rĩ, ndakwĩra ngatho nĩ rũrigi rũrĩa rũhũthĩragwo thĩinĩ wa ũta. Nĩguo. Nĩgetha rũkinyĩre nyamũ ĩrĩa ĩtangĩkinyĩrĩka. True. Tũiguithania? Rĩu rĩ, kena ndũkoe, kwĩ hĩndĩ yakinyaga ĩ, barũthi ĩ, mũndũ oya agĩthiĩ iguĩma rĩ, wagatha ngatho yaku rĩ, ũkagatha mũno. Nĩguo. Mũtĩ ũngiunĩka rĩ, mũtĩ nĩ wonekaga werũ. No rũrigi rũrũ rũngĩtuĩka rĩ, na rũtinĩtio nĩ rwa ikongo kana rwa rũa rĩ, ndũngĩona nyamũ ĩngĩ ũgũthĩnja wone rũa, tondũ rũbataraga ikongo rĩrĩ ũmĩrathe. Sure. Rĩu tondũ nĩ rĩgũtuĩkire rĩ, ũkũruta ĩngĩ kũ? Nĩma. Ngatho. Ndio. Mũtĩ no ũteme haha, rũthanju. Rũrigi ũkũruta kũ? Ona mĩtĩ ĩiyũire gũkũ bara. Ũrĩte gũkinya ũyũ. Ĩĩ, no kũngania. No ũnganie. Ona gaka no kũngania wongania. Ĩĩ. No tondũ ndongania haha, ndinona ha kũngania ngatho. Rĩu kĩrĩa mũndũ ekaga, ũta waku watuĩka, wacaragia mũrata, kamwĩra wakinĩ, ĩĩ nĩ ndatuĩkia ngatho, ngwatia ngatho, nĩ azime. Ĩĩ ũkamwĩra he ngatho, akũnengera rũrigi, ũkoha mũtĩ waku haha na haha, ũgathiĩ iguĩma. Wathiĩ iguĩma rĩ, warĩkia kũguĩma rĩ, kĩrĩa wona rĩ, ũgĩcoka nakĩo rĩ, ũkaririkanaga ngatho yuma ye Yene. No mũhaka ũcoke atĩa? Gũcokia ngatho. Koguo ngatho ti kũheanwo ĩheanagwo, nĩ gũcokia toti yaku. Ũngĩona mũndũ ũtoĩ gũcokia ngatho, endaga gũtua ũndũ ũcio wĩkĩtwo nĩwe ũrekĩte. Wamĩigĩire kũraihu nĩgetha kiugo kĩu gĩ sound gũcokia ngatho. Ĩĩ. Na nĩkĩo mũthũngũ ahĩtire, tondũ mũthũngũ ndoĩ, ndakĩrĩ kami, ndarĩ mira, ndarĩ mira. Nĩkĩo giving thanks. But you don't give thanks, you return thanks. Mũheani wa ngatho, thanksgiving, nĩ mũndũ ũrĩa wahoya ngatho yake akũhe ngatho, nawe ageka thanksgiving, nawe eka thanks returning, akũhe ngatho nawe ũkamũcokeria. Now barothi, ngatho wanengerwo nĩ mũndũ rĩ, ndĩacokagio moko matheri. Tũkĩmenyete kamũtugo keho barothi, Gen Z matingĩmenya, na nĩkĩo ndĩrarĩ andũ nginya akũrũ haha mĩaka-inĩ, aciari aitũ maramenya. Gwitũ kũrĩa njiarĩirwo rĩ, rũgongo rwa Gatanga mĩena ya Kagio na Kĩhungu-inĩ rĩ, harĩ mũtugo twarĩ naguo, na nĩ twahoyanaga indo. Nĩguo. Na tũngĩakinyire kũhũrwo mbica, he mwarimũ atũhũraga mbica, ndikũmũgweta haha, na akona maithikiri, arĩ cameraman, na twethambaga tene mũthenya wa kũhũrwo mbica. Na rĩngĩ angĩkorwo mũtiarĩ na iratũ rĩ, nĩ mwahoyaga bamĩrĩ yanyu na iratũ, mũkahoya pair ĩmwe. Twĩna my Na sister. karangi. Ĩĩ. Na he kĩratũ gĩtagwo Marina, kĩarĩ kĩhiũ mũno, kĩarĩ gĩa plastic, na kĩngĩahiũhire mũno rĩ, ndwekĩraga na riũa tondũ gĩagũcinaga. Ĩĩ, rĩu kĩrĩa gĩekaga rĩ, Twathiaga tũkahoya kĩratũ kwene na maraba metagwo DH. Regina David ndangĩkĩmenya kĩu. Ndangĩmenya. Mũndũ ũngĩmenya no Gaciato videography. Ona S Jones rĩu nĩ wa harĩa Othaya rĩ. Ndangĩrigwo mũno. Acio ndangĩrigwo. Mũndũ wa nja ndangĩrigwo. Na rĩrĩa kĩnyũthi kũrĩa Nyĩrĩ taũni nĩ ndĩkuonia nĩho enjagwo ho. Nĩ ũkũnyita nĩ ũkũnyita nake. Wamwĩta ũ? S Jones. Marika macio ma hĩndĩ ya ngatho. Rĩu rĩ twathiaga kũhoya kĩratũ mũndũ wĩtagwo Ici Jones. Twahoya iratũ rĩ nĩ niĩ na my sister na twahoya kĩratũ pĩa ĩmwe nĩyo twaheo. Rĩu nĩ mũbange mũndũ ekĩre kĩratũ kũgũrũ kũrĩa gũtarĩ ũhithe. Ndeciria. Rĩu we wĩkĩre kĩorĩo gũkũ ũrĩo kwa motho ũyũ scoot na kahũa. Oh, kũgũrũ ũcoke na thutha. Ũgacoka thutha ũhithe. Na niĩ njĩkĩre kwa motho gũthiĩ mbere. Rĩu twenyite ũguo njohero 6. Kũrĩa tũikarĩire rĩ gwĩtagwo kũhitha wathe. Na rĩu ndĩ kĩu njĩkĩrĩ njĩra ĩndĩ ĩngĩ. Ũkanjĩra next time tũcemania twarie ũhoro wa kũhitha wonje. Tondũ wonje waku no nginya kũhitha. Ndigũtema hau ndiganjia topic. Rĩu rĩ mũkahũrwo mbica. Nĩ tondũ mũtugo ũcio wa kũhoyana. Niĩ nĩ twathiaga kũhoya maguta na niĩ Ngai andũrekere. Na andũ a gwitũ rũgongo rwa gwitũ mũndekere. Nakorwo mũtikũndekera no sawa. Nĩ ngwĩrekera. Nĩ twathiaga kũhoya maguta ma tawa. Na twathiĩ kũhoya maguta ma tawa. He gatawa getagwo kanyitĩra kana kagwatĩra. Rĩu waheo wathiĩ nako kwene rĩ. Woyaga mũndũ atĩrĩrĩ. Huhĩria, huhithĩria. Akũanointĩre na oil. Na mũndũ wa kĩ wa Kũhuhithia rĩu kagahuhithĩrio. Rĩu kĩrĩa wekaga rĩ, weragwo atĩrĩrĩ, ũkunũre kongo gaka, ũrikie. Woya rĩ, ũrikie tawa-inĩ wao. Kau kamũigane. Mũthiĩ mũmũrĩke gũkĩe. Gũthere, gũthere gũthere. Rĩu niĩ ndekaga ũguo ĩ, rũtambĩ rwa tawa rũigana ũguo rĩ, ĩngĩ ndatũmwo nĩ mami ĩ, ngaruta rũtambĩ ngate. Ngoya napĩ ya my sister ĩtagwo Grace. Ngatarũra napĩ mũthia ũguo koero. Napĩ ng'ima bata nĩ ũke ũnũrĩte ũnũrĩte ĩgakinya haha rũrigi. Ngaikia thĩinĩ wa gatawa gaitũ. Ũkue maguta mothe. Ndathiĩ kwene rĩ, ndarikia hau rĩ. Gũtahia. Tũkagũra maguta oke. Nĩgetha waiguĩrĩrwo. Ndwarĩ mwega. Ngai arokũrĩhĩria rũtambĩ. We wĩ ngatho. Ngai arokũrĩhĩria rũtambĩ. Nĩgetha harĩa ũrathiĩ ona ũmũthĩ tondũ hena maguta haha. Ngai areke rũtambĩ rwaku rũkorwo rwĩ rũraya. Kaba ũnyue mothe tondũ mũkũhei maguta nĩwe wakũhe rũtha. Handũ ha kuonoria akwĩra ũrikie rũtambĩ nĩgetha rũnyue mothe. Nĩ twekĩraga ũguo. Ndiuma hau ndĩro ngatho-inĩ. Nĩgetha tuone maandĩko manini. Tikana mũra connect. Tũthiĩ kũnene mũno. Tũkire gũcokia ngatho. Ĩni. Nĩ twahetwo ngatho nĩ Ngai. Ũcio twoka gũcokia. Twoka gũcokia. Na twaria gũcokia. Ndũkanariganĩrwo. Waheo ngatho nĩ Ngai. Ũgoka ũcicokie. Waga gũcokia mũkwĩra tugaga kĩ? Tũgĩtagwo gĩtuĩka kĩhingo. Tega gũtũ. Tega gũtũ nĩgetha ndũgakorwo thĩna ũcio ũragerera thaa ici nĩ tondũ he ngatho wariganĩrwo nĩ gũcokia. Ti maũndũ makwa mahinganĩte. Waina ta mũthuri ũyũ wainĩte. Ti ndũhe mbia maũndũ makwa marũgamĩte ka. Wahota gũkorwo nĩ kwahinganire biũ. Ma diversion na ma block. Tondũ wĩna ngatho ciene. Tondũ wĩ ngatho ũtarĩ wacokia. Na mwagi gũcokia kĩndũ ahetwo nĩ mũici. Wĩyururia. Koguo thaa ici tũraria haha. Twĩna ekinaĩ. Mĩkora. Gaidi. Taperi. Terrorist. Wahuni. Nyewe ũracũnga. Kinya. Ndĩgathuri gakeni. Terrorist. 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 Robbers. Boko Haram. Hana mũhunjia wa Maathai-inĩ. Nĩ mahunjagia na mĩkwanjũ. Ndio metagwo atĩa? Amathai. Metagwo wachungaji. Tondũ nĩmarĩithagia. Kwa hivyo hata mimi wakati niko mchungaji mimi ni Masai. Kwa mũndũ wĩna ngatho ciene Acokie. Acokie. Rĩu rĩ, twĩ gĩcagi gwitũ, ndĩrenda tũke tũrĩkĩrie, ndirathiĩ mũno ũmũthĩ. Ndiraria mũno. Ndĩrenda kaũndũ kanini brief. Ũngĩona mũndũ acitaga kuga ũndũ onake ndaũĩ. That's a philosophy ndathomire thĩinĩ wa gĩka kĩrathi gĩakwa gĩa psychology. Ũngĩona mũndũ acitago ithabu ũrekara page 5 na ũngĩke na raini 2, ũcio wa raini 2 nĩ mũgĩ. Tondũ ũgĩ nĩ kũnyihia ũndũ mũritũ. Making work easier. Kũndĩ mũthĩ ndĩraria mũno ndĩũraga. Ĩhĩ. Rĩu rĩ, tũkenie barũthi na mwĩroreri wa barũthi wa thayũ. Ũngĩneo kĩndũ nĩ mũndũ ũrega gũcokia kĩndũ kĩu wĩ mũitũ nĩguo tũiga. Yes. Rĩu rĩ, andũ a gĩcagi gitũ mũndekere. Nĩ twarĩ na karaĩ ga cabaci na gatĩ na kamũtĩ ga gũkanda na kamũtĩ koinĩka rĩ kana ngũ ciathira twaruga nako rĩ kanda twathagia nginya sturu rĩmwe na kiugũ kĩa ng'ombe ĩkohwo nja tũgatharia tumĩte kũraya kangĩinĩkire twarugaga na cuba ĩĩ ya three top ĩ mĩnyamũ mĩega mũno ũguo kũgaragaria. Oh, haiya. Cuba three top ĩ sawa mũno. Haiya ndiroĩ. Ĩĩ rĩu rĩ gwitũ nĩ kwahoyagwo gĩtĩ gĩa cabaci na karaĩ getagwo rũgĩo. Rũgĩo rũrũ rwa cabaci rĩ na gatĩ rĩ na mũtĩ wa gũkanda rĩ tũngĩahoirwo Nderwa ũndeithie na karaĩ ga kũruga, gatĩ ga gũkandĩra, kamũtĩ ga gũkanda na kamũtu kanini witũ nĩ wa watondora. Kũmithia. Reke ngwĩre, icio indo no karĩ no karĩ kwanyu? Aca. Nĩ kwa andũ anyu? Ah, ah. Ĩti kũheo waheo kũu no ũrĩco No rĩcoke. Reke ngĩkwĩre, ndwacokagia o icio neirwo, nĩ wacokagia na mĩcabaci ta ĩrĩ. Oh yes. Nĩ wacokagia na mĩnyamũ ĩrĩ. Rĩu kĩrĩa twekaga niĩ tondũ twakĩrĩ aingĩ aingĩ na ciana kũu ciakĩrĩ mũciĩ, twaheo mũndũ ahoya gatĩ gwitũ rĩ nĩ indo cia cabaci rĩ na kamũtu kanini rĩ, rĩu niĩ kĩrĩa ndekaga, ndarekaga magarare thĩgĩngĩ ya kuma gwitũ to nginya gũtiakĩrĩ kagĩti hĩndĩ ĩyo, nĩ matukũ ma tene ma wĩnyarare. Ngai atũrathimĩte mũno thutha ũyũ, ndũkanjiguĩre to ti ũmũthĩ ndiĩkaga maũndũ macio. Rĩu rĩ agarara ngĩti rĩ ĩngĩ arĩa mĩtĩ ya gũtindĩkanio ũguo mĩtĩ ĩrĩ rĩ ng'ombe itikoime rĩ, akĩagarara ngĩti rĩ, ĩni ũcio ndĩmũimĩte thutha nĩcio ndagĩra. Aya. O hau metĩria rĩ makinya merĩ rĩ, ĩni ũyũ. Wagĩra nĩkĩ? Nĩ ndagĩra wa nĩ ndagĩra. Ũthaima kĩrĩa kĩrarugwo. Nĩgetha rĩrĩ nĩgetha rĩrĩ Cabaci ũrĩ nĩ warĩ we. Ona tinyie tiko cabaci nĩ kũmenya indo cia mũthee nĩgetha tondũ nĩ citũ nĩ ithuĩ tũranahe lift. Ũrĩnengerwo ngatho. Rĩu rĩ njiguo mbicĩ ĩ tondũ ndingĩeterera oro ũguo. O nginya ũigwo mbicĩ ĩno. No ndĩ mbicĩ Mĩkando. Ĩĩ kũu wa mbere rĩ ngakĩorora maũndũ maya. Ĩĩ. No ũrĩcama No ngatho. niĩ ndĩ ndĩkaraĩ-inĩ gaitũ hura rũgĩo rĩ ndũkarĩ kĩhura rũgĩo rwitũ na to warugĩte gwitũ rĩ na no korwo rwarĩ poisonous rĩ kĩrĩa poison ngagĩeterera hau ngakĩnengera ngegagũra ngĩinũka hwainĩ rĩ no ndĩrĩoherwo o mũkorwo ndanakĩgagũrwo kĩu waneo rĩ wacokirio indo ciaku iria ũkorwo wete no ũgacokerwo extra bacici ĩyo rĩ no pati ya ngatho. Nĩguo. Ai. Mũndũ ũneagwo kĩndũ akoya gĩothe, mũndũ ũcio etagwo na gĩthweri na gĩthũngũ etagwo haina. Na gĩthweri andũ acio marĩ aingĩ metagwo mabisi. Na gĩkũyũ metagwo hiti tondũ hiti ũngĩmĩnengera nyama na guoko ndĩmenyaga nyama ĩkinyĩte ha. Ĩĩ. To nginya ĩno no nyama. Ũngĩoya guoko gwaku nginya haha haha nĩ tuge hiti ĩmwe na ũcio ũikie guoko ũnyitĩte kũgũrũ kana guoko wĩ kwa ng'ombe kũgũrũ kwa mbere gwĩtagwo guoko wĩikie ũguo nengererie hiti ũkĩruta ũrĩrutĩra haha tondũ yoyaga nyama na ĩkoya guoko. Ĩni. Okay. Yes. Tiũĩ atĩrĩrĩ ũkĩneo rĩ ũneirwo nyama na waneo guoko we ũrĩe nyama ũcokie guoko. No igua rea. Hau nĩho oimire rĩtwa rĩrĩ gũcokia guoko. Oh, ah. Ĩyo ndarakara niĩ mũndũ ũtacokagia guoko nĩ hiti hawa ni mabisi na nĩkĩo ona matũmaga bĩa na makegagũra mũndũ na matimũneaga kũinũka wamekula mwanamke na wamekula kila kitu. Huyo ni fisi, huyo ni gaidi, ni mhuni, ni taperi, huyo ni mwanaharamu msibaba, huyo ni jagiri. Eh, nĩtwathiĩ kahora wega. Ndĩraria o kahora ndiregũmĩra. Matukũ ma Ngai nĩandeithĩtie mũno kwaragia o kahora ndeto njega. Koguo waneana kũrĩ hiti rĩ ndĩoyaga kĩheo, yoyaga kĩheo na ĩkoya guoko. So what happens rũciũ hiti ĩyo ndĩkanengererio. Tondũ hatirĩ guoko Ĩĩ. gwa kũneana. Sure. Nĩ ĩrarĩire. Ĩĩ. Andũ aingĩ marathimĩtwo nĩ Ngai haha. Kĩrathimo gĩothe Ngai akũheaga, akũneaga nyama na akũne guoko nĩgetha ũcokie guoko. Na nĩkĩo gũkĩrwo mũno nginya kanitha-inĩ andũ matuĩke hiti. Rĩrĩa ũgũteithia athĩni kana ũrute mĩhothi yaku kanitha-inĩ, ũcokagia guoko nginya icunjĩ nĩ gũcokia guoko. Ndũngĩnengerwo andũ arĩa marĩaga ũguo nĩ ihĩĩ iria ciarĩaga keki nĩ karĩa karatathi. Nĩ ta mũndũ ũngĩnyua soda na arĩe cuba ya empty. Ta ka ice cream keho. Karĩagwo na ũkarĩa nginya karĩa karĩa. nginya ĩni. Tũhana ihĩĩ ta icio. Kana ũnyue soda na ũkarĩe empty. Kana ũrĩe ihembe na ũrĩe kĩbegũ. O kĩndũ gĩothe Ngai akũheaga nĩ kĩrĩ kĩndũ gĩa gũcokio. Soda yothe ũneagwo nĩ rĩ empty. Ihembe rĩothe ũrĩaga nĩ rĩrĩ kĩbegũ. Ona rĩ inapu nĩ rĩrĩ macica. Ona kĩgwa ndũngĩrĩa kĩgwa ũmumunye ũmerie mũrĩo, macio mangĩ ũmerie. No ũretangwo ũtahĩke mũrĩo. Mũndũ mũrĩi ndacokagia ngatho, ndarutaga kĩndũ, arĩaga ciothe, no arĩtangwo nĩgetha atahĩke. No wanda ndũtuĩkaga established tondũ mũndũ ũtacokagia ngatho, mũndũ ũtarĩ ngatho nĩ mũndũ wĩ ngoro ya ngũrũ. Jehova nĩ athũire ngoro ya ngũrũ. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, cokagiai ngatho mahinda marĩ mothe, nĩ tondũ ũguo nĩguo wendo wa Jehova. If you want to know the will of God, give thanks in everything. Give thanks, for that is the will of God. Kũrĩ mũndũ oiga, niĩ no nyende kũmenya Ngai endaga atĩa. Tondũ mwenyinaga, ngahoya, ngathiĩ fasting, ngehinga, na mũndũ wakwa matirĩ magĩra mũno, ndanateithia children home, ndaneka atĩa. We thiĩ ũcokie ngatho. It is the will of God by giving thanks in everything. Ti maũndũ mamwe, maũndũ mothe. Tondũ reke ngwĩre barũthi, ngatho nĩ holda Ngai hostage. Thaa ici twĩ nawe haha, Ngai akũrathimĩte gathaa kega, gathimũ kega, tũndũ tuothe twega. Ingĩkũnengera mbeca haha, na ũkorwo wĩna thimũ yaku haha ya ngiri ta 100 kana ngiri 200 kana ngiri. Haya, tuende kazi. Good. Ona rĩu twacokeria Ngai ngatho. Ndio Tondũ network ndĩkũra rĩngĩ. Ndio no ngatho. Ona twacokeria Ngai ngatho, producer itũ ndegũkoma rĩngĩ. Tucokeria Ngai gwitũ ngatho. We give you glory, Lord. Twagũtĩa mũno Ngai. Angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ warekwo ũhanĩke, atĩ nĩ twacoka live na producer ndegũcoka rĩngĩ, twacokia ngatho. Tuma hostage. Yes. Eh? Ĩĩ. Atĩ nĩ oha Ngai mĩgwate. Ĩĩ. Tondũ ũngĩnengera mũndũ kĩndũ, Yes. na kwĩ andũ aingĩ makoragwo na mũtugo ũcio wa kũ make sure nĩ magũkombithia kĩndũ ũtakahota kũrĩha. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩgetha magagũtaha ta cairoko. Cairoko nĩguo mekaga. Mamekaga cio wakũnengera kĩndũ na bei ĩna in terms. Na ndina problem no mateithagia mũno tondũ nĩ andũ rigari magĩkorwo meho. No mamekaga sure nĩ makuoha na kĩoho atĩ there is a way you are not going to be exempt. In whichever, whatever you do, either ũkarĩha ciĩ nyingĩ kana ũkaremwo nĩ kũrĩha. Rĩu kĩndũ gĩtuĩka cairoko wa Ngai ĩka ũguo. Give him thanks for something he has never done. Reke eyohore na ũgĩ wake. Koguo ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ng'ang'anĩte naguo ihinda iraya, Ngwĩra ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ng'ang'anĩte naguo ihinda iraya na nĩ ũrona ta ũtarekĩka, ambĩrĩria gũcokia ngatho. Cokia ngatho. Nĩ ũndũ waguo. Ni ndanekwo nĩ mwana wakwa. My son. Ĩĩ, daddy thanks. Enda ndĩmũgũre kĩndũ na ndaregete. Acokirie ngatho itanagũra. Na rĩu rĩ, arathiĩ gũcokeria ngatho rĩ, nĩ handũ hena andũ manjũĩ. Ĩĩ. Nĩgetha nĩgetha na niĩ ona ng'anwo rĩ, tondũ ndĩkĩrĩ mũtungatĩri rĩ, nĩ tondũ ndikoneke ta ndaharire ta ndĩ mũhari wa rũa rĩ, nginya mwana etĩkĩrwo te kũgũrĩrwo rĩ, ndabocire kũgũra nganegenere mbere. Tũmwana daddy, asante juu utaninunulia hii. Ngĩona andũ othe ciana ciothe ciagũra, Ngai baba atakununulia akĩgocwo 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 agĩtũgĩrio, hiyo akabudiwa akabudiwa kuabudiwa ni yeye. Rĩu mwana wakwa nĩ tondũ nĩ agocwo na agocerwo ithe. Huyo ni babako anaweza kununulia sema aki aki babangu ananinunulia. Ngĩgũra ngarumanĩre mbere no nĩ ngũrire nganegenage mbere no nĩgetha ndigacuhie rĩ, ngĩgũra ona ndĩcokagia Ngai witũ ngatho. Ona haha ũndũ ũngĩ, goca Jehova Ngai wa matu-inĩ, mũcokagĩrie ngatho na ũkamũgocaga hĩndĩ ciothe. Tell him thanks because you gonna do this. It is a proclamation of faith. Ũtiganu wa maheni na wĩtĩkio. Maheni nĩ kũrega marĩa ũragerera, wĩtĩkio nĩ kũrega marĩa wĩrĩgagĩrĩra. Ah. Konditha inyuĩ ihanaine. Ũgĩkorwo thaa ici mũndũ nĩ aigua ũru mwĩrĩ e mũrwaru, angiuga ti mũrwaru nĩ atũhenia. Mũndũ mũrwaru kuga ti mũrwaru nĩ maheni, tondũ angĩthimwo nĩ kuoneka nĩ mũrwaru nĩ mũrwaru. Koguo mũndũ mũrwaru kuga ti mũrwaru nĩ atũhenia, no mũndũ mũrwaru kuga nĩ mũhonu nĩ wĩtĩkio. You are not denying what you are going through, you are prophesying the hope, the declaration of faith. Koguo werathaga maũndũ marĩa wĩrĩgagĩrĩra, uga ndikainũka mũciĩ ũrĩa ndoimire kuo. Ehe. Nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ wa gũtũkinyia haha na tondũ ũrĩa mũtũtwari na mũtũcokia no tũrĩcoka, na nĩkĩo wonaga atumia arĩa akũrũ na nĩ mangenagia mũno makĩhoera thabarĩ, Ngai ithe witũ, tuĩka kĩbara, tuĩka ndereba nginya ngari ndoĩ nĩ ĩrĩ cuma, oigaga nĩ mbito, oigaga tarĩ nyũmba, tuĩka mbito cia ngari ĩno, nĩwe gũthiĩ na nĩwe gũcoka, na tondũ ũrĩtũcokia wega wa mũthingu, nĩ twagũcokeria ngatho, ngumo na ũgoci irogũcokerera ũgĩthiĩ na ũgĩtũcokia. Rĩu nĩ macokia ngatho magĩthiĩ na magĩtwarwo. We wĩ Ngai ũngĩthiaga kũmũcokia nĩ ũkuga nĩ ciake ngatho woire, nĩ ũngĩgiria macokie ngatho icio, tondũ watuĩka mũici, tondũ warĩa kĩndũ ũtangĩhota kũdeliver. Utakuwa tapeli. Kũkuma ũmũthĩ ngũmakie nĩgetha mũtuke atĩ njarie atĩ nĩ philosophy ya maheni. Tĩĩ na kĩaririe maheni meha maandĩko na gũkũria maandĩko nĩgetha wĩtĩkie Jesu tahoyaga. Jesu nĩ ngatho acokagia ũndũ wa mũgĩtĩra hinya, eraga ithe witũ nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ andũ aya nĩ mekũhũna. Akaringa kĩama, acokagia ngatho atanaringĩrwo kĩama. Reke ngwĩre, ngatho ciũkaga mbere ya kĩama nĩgetha ndĩgatuĩke science, ĩtuĩke miracle, ndĩgatuĩke empirical, ĩtuĩke spiritual. Jifunze kushukuru. Tareke wone kaũndũ keha mũthuri. Thoma maandĩko merĩ tu, ona nĩ rĩandĩko rĩmwe tu, na ngũthoma thĩinĩ wa Johana 11 basi haha ya mbere, verse number 3. John ĩkoiga atĩrĩrĩ, acio aarĩ a nyina makĩmũrekeria mũndũ akoige, "Mwathani, mwendwo waku nĩ mũrwaru." Ũcio nĩ Jesu watũmĩrwo invitation nĩ arata ake, family yarĩ arata ake, family friend metagwo Maritha na Mariamu, na nĩ marĩ na mũrũ wa nyina etagwo Lazaro, na nĩ arĩ mũrwaru. Agĩkua, no atanakua rĩ, magĩtũmana, ĩĩ, "Mwathani, mwendo waku nĩ mũrwa Mũrwaru. Nĩ mũrwaru." Jesu aigua ũguo rĩ, kĩamba kũrĩa mũri. Tũthiĩ mwena-inĩ wa mũrĩra mwathani arĩire rĩrĩa tũgũthũke nawe ha ngatho. Tũthiĩ verse na ihenya mũno, verse number 39. Na to Jesu nĩaikarire mũno ndwari ĩtuĩka ya gĩkuũ rĩ, andũ aya makĩaga gĩtũmi thĩinĩ wa gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyina. Jesu nĩaringithirie. Nĩonekire ategũkua ũndũ ũcio no Ũndũ ũcio rĩ, we no araririe, onokorwo no okaga rĩ, ndonekire na mĩto rĩtana rĩtana rĩa gũka we ũndũ ũcio rĩ, guo ndwamũnogoraga gũka. Awoire ta ambulance. We no wahũthire. Mwenye Jesu nĩwe naye nĩwe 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 original. Nĩakuire mboi ĩyo na njĩra hũthũ mũno, atĩ handũ ha gũka na ambulance okire na hearse. Ũcio ti mũrũgamo wakwa. Jesu ndokire na hearse, okire na ũriũkio. Now agĩkua Jesu akĩragũka, andũ aya rĩ, tondũ mendete mwathani, mũrũ wa nyina e muoyo rĩ, makĩmwĩra, "Mwathani, mũrũ wa nyũkwa, mũrataguo Lazaro nĩ mũrwaru." Kwanja mũrataguo. Ĩĩ. Ngũmakie wona akua Lazaro, magĩcenjia mbaũ, matiamwĩtire mwathani, mwathani mũrataguo, mamwĩtire mũthuri ũya gĩthe ndũĩ na gĩtĩo nĩ kĩaga. Reke ngwĩre, Ngai arogiria mũkinyie andũ mũtangĩcokerio ngatho, tũkorwo matacokagia ngatho. Kũrĩ mũtumia ũtangĩcokeria ngatho barũthi, tondũ tu rita rĩrĩ akaunti ndĩrĩ kĩndũ na wĩ mũharu. Gĩtĩo kĩa mũndũrũme umwo nginya ciana ihĩtũkane na mũbira rungu rwa ũrĩrĩ, kĩmũtige rũciũ ehere, ciana irathaka atĩ ũcio no rĩa ena kanyamũ matindĩkagwo nja nĩgetha nzazi ndakagio ekĩrwo nginya zendi nginya gĩthweri-inĩ hena z onokorwo ndĩtwo zazi, etwo mbabas na nĩ mũthuri wa mũciĩ o getha ndakagio, tondũ umaga kĩgĩna kĩa nyũmba ĩno. Gĩtĩo nĩ kĩaga tondũ hatirĩ kĩndũ. Rĩu rĩrĩa Jesu arorirwo nĩ andũ aya ona marĩ arata, ũrata wao warĩ wa mũrĩano, na Jesu endaga gũthukia ũrata ũcio, akĩmĩkĩra nĩ andirĩ nĩgetha kĩrĩa marendaga thĩinĩ wake mambe makĩage, arore kana ũrata no ũtigare ho rĩrĩa kũhana ũguo. Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai arekagĩrĩria nĩgetha arore kana nĩ kĩgĩna mũragĩrĩte kana nĩ ũrata, nĩ Ngai kana nĩ igai. Ĩĩ. Akĩhorera ũguo. Rĩrĩa athire makĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri, rĩu matiamwĩra mũrataguo, makĩmũni makĩmũtunya nginya mũrata wathani, makĩmũtunya makĩmwĩta mũthuri, naguo arata makĩmũtunya makĩmwĩra mũrũi wa ithe witũ, our brother ndangĩrakua, ti mũrataguo, nĩ our brother e mũrwaru rĩ arĩ waku rĩu tondũ nĩ akua ndũnoka rĩ, nĩ makĩmũcumarĩ makĩũni makĩaria mwathani, makĩmwĩra mwathani renga rĩu he makĩmwĩra mwathani, makĩmwĩra mũthuri, akĩmwĩta mũthuri thai, ĩĩ our brother ndangĩrakuire korwo we mũrata Nyakĩego ũngĩrarĩ ho, na makĩherera ngũri. Verse number 39, nake Jesu akiuga atĩrĩrĩ, ngoro yake ĩinamĩte, ti tondũ wa kũremwo nĩ kũriũkia Lazaro, nĩ kuona wendo ũrĩa maramwendete nĩ wendo wa mũrĩano, nĩ andũ matarĩ ngatho, magĩtuĩka kĩhingo. Rĩrĩa Jesu aroiga atĩrĩrĩ, eheriai ihiga, ti ihiga rĩa mbĩrĩra, nĩ ihiga rĩrĩa rĩamũhingĩrĩria, tondũ mũndũ ũtarĩ ngatho ũtuĩkaga kĩhingo. Kwaga ngatho nĩ kĩhingo, na mũndũ ũtarĩ ngatho, Ngai ndaheanaga top up ya rũni, wamba gũkiria rwa mbere atanamba gwĩka rũni rwa kerĩ. Tũinaga tũkoiga atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agathũkia nyũmba ya tene, arake ĩngĩ njerũ. Ngai ndaiganagĩra magongona, ambaga kũrĩkia rĩmwe atarathiĩ rĩngĩ. So Ngai athiĩ arora he ũndũ agwĩkĩire na ndwacokirie ngatho, ũyũ ũngĩ wendaga ndageka, tondũ hena arrears, hena arrears, the balance sheet cannot balance. Ĩni harĩa na gathirĩ ka last month, amba ũtherie kau nĩgetha ũgũre tokeni cia mweri ũyũ. Ĩni amba ũtherie gathirĩ karĩa, he gathirĩ keho ke haha gatagwetetwo, No nginya kehere. No makambe kagĩrwo, kambe gatherio, akoya mũkũnjũ ta thuri, akambe ũkahaka haha gaka nda gaka, amba ũrĩhe. So angĩkorwo harĩ ũndũ ũtacokirie ngatho, hau nĩho mũrũgamĩire ũtanamba kũhoya. By the way, maũndũ maingĩ, na reke ngwĩre, thanksgivers do not beg. Arĩa macokagia ngatho matithaithanaga na matihoyaga gũcokia thĩinĩ wa gũcokia ngatho kwao, Ngai nĩ amaheaga. Tondũ ona haha amera thengia ihiga, it was a parable and a philosophy ya kũmonia ngoro ciao nĩ ciahĩngwo, mena wĩiti ya ihiga nĩ kũrigwo nĩ wa andũ oka nĩ gĩka atĩa kwĩganithia na mathiko. Nĩ mbica ĩkũhũragwo cia mũtigairĩ nĩgetha nĩ kwandũ makomana no ũguo rĩu nĩgetha eganithie na mũtigairĩ, aciani na mathiko mene ndeterere oragwo, aciani na make mena arutwo, yani nĩ mahĩngwo. Kĩrĩa kĩhinganaga nĩ ihiga, nĩkĩo aramera heria ihiga rĩrĩ, tondũ weheria ihiga rĩa kwaga rĩa kũhĩngwo na kwaga ngatho, kĩrĩa gĩkuĩte nĩ gĩkariũka. Niĩ no thiĩ rĩu nĩhunjirie. Ũngĩeheria mũhĩnga kana ihiga rĩa kwaga gũcokia ngatho, kĩrĩa kĩrakuĩte nĩ gĩkwehera. Tũtirĩ na mahinda maingĩ, reke thome. Eheriai ihiga. Nake Maritha mwarĩ wa nyina ũcio wakuĩte, mwarĩ wa nyina ũcio wakuĩte, akĩmwĩra, mwathani, rĩu nĩ akinyĩte kũnunga. Messiah ya wanjĩka, it is unforgivable, na ndagũ forgive, I never forget. Nĩ ũrabendi mũndũ akaigua ngoro yake mũtikarekanĩra rĩngĩ mũndũ ũcio, tondũ nĩ mũndũ ũtarĩ ngatho thĩinĩ wake, tondũ ũndũ wamũhĩngire nĩ ũmwe, no marĩa mega mwĩkĩte nĩ maingĩ. Na nĩguo tũhana barothi, nĩ tũgũta twĩ ndũgũ ndarĩ tũrĩaga nyama, na tũgathiĩ kũndũ guothe, tũgathiũka thĩ yothe, no mũthenya ũrĩa tũkahĩngĩcana nawe oni blue tick, tũkahĩtania na gagũcambia na gakũruma tondũ wa ũndũ ũmwe, maũndũ marĩa maingĩ 10 mega makariganĩra tondũ wa mũthenya ũmwe wa ruo. Mũndũ ũtarĩ ngatho ahĩngagwo nĩ ũndũ ũmwe, agatunĩka maũndũ 10 mega nĩ ũndũ wa kũriganĩrwo. Ũndũ ũcio gũtũma Jesu ngoro yake ĩiname. Maritha aramwĩra tiga, na reke ngwĩre nĩ bani mekwendaga mũndũ wao ariũkio ahonio, mwathani nĩ oka, ningĩ nĩ mamũhingĩrĩria, makĩmwĩra tigana nake, nĩ anungire. Reke ngwĩre, andũ arĩa makũhoyagĩra hĩndĩ ĩmwe nĩ matia mere mwathani tigana na ũcio, ndũngĩmũteithia, ndũngĩteithĩka. Na nĩkĩo ngũthaitha andũ aya ma eheria maburũka gatagatĩ-inĩ gaku na Ngai, wĩcokagĩre ngatho ciaku, tondũ maburũka marĩa magwĩtanagĩra heragwo Maritha na Mariamu nĩo metire mwathani. Mwathani oka makĩmũkania kũhingũra ihiga. Sure. O arĩa magũteithagia no magekĩra mburoko. Nĩguo. Tondũ mũndũ ũtarĩ ngatho, mũndũ wa kũhĩngwo atuĩkaga kĩhingo. Mũndũ wa kũhĩngwo nĩ kĩhingo kĩa maũndũ mene na kĩa maũndũ make we mwene. Ĩĩ. Thikĩrĩria haha. Amu nĩakinyĩte matukũ, amu nĩaninĩte matukũ na nginya matukũ ana nginya akua. Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ndikwĩrire atĩ wetĩkia nĩ ũkuona ũnene wa Ngai. Verse number 41, magĩkĩeheria ihiga, which means makĩeheria ngoro ya kũhĩngwo. Ĩni kwarĩria Kweheria ngoro ihiga. ĩĩ, nĩ kweheria ngoro ya ruo. Kwarĩria, arĩria ngoro yaku mĩre tiga kũhĩngwo. Nĩ weteire Ngai thĩinĩ wa ndiri ũrarĩ wa mbere na ndĩraibana. Ndũkahĩngwo, ĩra Ngai nĩ thengiũ, ndĩragire kwagĩrĩrwo nĩ ndiru tondũ haha ĩngĩ njegega. Yes. Penina Benjamin waigua ũhoro ũcio? Kae mũcuku mũndũ, kae mũndũ arũgirwo nĩ ndiru, hena ĩngĩ yũkĩte. Ndũkahĩngwo. Ũndũ wothe wakũrũgire ndũrarĩ waku. Magĩkĩeheria ihiga. Makĩeheria kũhĩngwo. Makĩeheria offense. Na Ngai arogiria ngoro yaku ĩkahĩngwo nĩ Ngai, to ithe witũ ndagatũhĩka tũgĩthiĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Nake Jesu agĩtiira maitho akiuga atĩrĩrĩ, Jesu hano ngwendaga kũhunjia ndĩkie na ndarĩkia ma ndikwaria rĩngĩ. O vaci ĩno tu no ndĩraria. Jesu arute ihiga, korwo nĩ niĩ ndarĩ ho ũrĩa mwana anjĩta kũndũ twĩna igongona ta rĩrĩ, nĩ njaragia maũndũ maingĩ mũno nĩgetha Ngai akene, ngaria mũkene, ngaria nĩgetha mũganwo, ngaria nĩgetha Ngai agocwo, macio mothe, na ngaria ciugo nditũ, ciugo thaka, kuohania ciugo mũkarigwo karigwo ndĩ mũrogi, ciugo njega cia kũhoya wa mũthingu, nguru ĩna karakara, kĩmeru na ũhoro wa ũthĩnjĩri, ciugo njega thothanagia na nĩ njega, vocal poetry, vocal piety nĩ njega. No mahinda maya Jesu araria, ndekwaria maũndũ maingĩ. Jesu ndahoire, ndaribainire, ndaribabunire, na ndarikainire na rinai. Ndoiga atĩa? Ndanarikaina na ndanarinia, ndanarinaĩ na ndanakontaridi, na ti moru macio, o ndanathioma, o ndanathoma maandĩko. Ekire ũndũ ũmwe tu, o ndahoire ta makaerire baba ũndũ ũmwe, ndagũcokeria ngatho. Ah, ũhoro ũcio hamwe na niĩ atĩ nake Jesu agĩtira maitho akiuga atĩrĩ, awa nĩ ndakũgatha. Agĩcokia ngatho. Nĩ ngatho agĩrĩte Lazaro okĩre, tondũ cica ciake maticokagia ngatho, nĩ kũnegena manegenaga, nĩkĩo arĩ mũkuũ nginya kanunga. Koguo na ithuĩ nĩ kũnegena tũnegenaga. Nĩkĩo maũndũ manyitanire. Nĩkĩo kũnungire. Handũ hocokie nĩkĩo ngatho. Kũnungire. Hingũke. Ĩni heria ihiga we, andĩka hau, heria ihiga. Ona mũndũ akũgia, mũndũ akũruma na kĩ gĩothe na kĩ, mwĩre heria ihiga. Ona mboi ĩyo yagũtiganĩirio ũguo nĩgũtiga yakũhũra, yakũhũra, yakũhũra ndunga. Wĩna mwana ũrumaga mwana na ithe. Ĩĩ, ũkarumaga mwana nginya maniũrũ make mahananga ma mbarĩ yao. Tiga kũruma mwana. Rĩrĩa agatuĩka mũthamaki, nĩ ũkona ithe thome okĩte gũtũnga bendera. Hĩndĩ yake ya kwĩhũra gĩthũri ĩtuĩkĩte ya kũinamanĩrĩra nĩgetha atũgĩrio harĩa we woinĩirwo thimo. Jesu ndahoire atĩrĩrĩ, awa nĩ ndakũgatha nĩ ũndũ nĩ wanjigua. Ta imagine nĩ wanjigua nĩkĩ? Lazaro mũriũku? Aca. Arĩ irima, ĩna irima, ĩna aranunga na arauga nĩ aiguo nĩkĩ? Ahũrire Ngai hostage, akĩra Ngai nĩ ndamenya nĩ ũkũriũkia. Rĩu Ngai angĩaregire no angĩaconokire, tondũ angĩaria atĩrĩrĩ, Jesu nĩ ahoire Ngai aremwo. Rĩu ũngĩenda ũndũ ũrenda gwĩka nĩ Ngai nĩ egwĩkĩra. Thiĩ Sunday ũrũgame kanitha-inĩ wĩra nĩ Mwathani agocwo, ndũkamere details, ndũkanege kĩoneki gĩaku mũno njege itirutagwo cierĩ. Wĩre andũ harĩ ũndũ Ngai egwĩka 2026. Jesu akiuga atĩ nĩ wega Ngai ti tondũ wariũkania, tondũ wanjigua. Ndũkae kũhe andũ mĩstari yothe, ndũkamũni kĩoneki gĩaku, amba wĩre Ngai andũ makĩiguaga, nĩ wega awa tondũ nĩ wanjigua. Jesu arauga nĩ aiguo na mwanake arĩ o irima, arauga nĩ aiguo na mwanake no aranunga, arauga nĩ aiguo macakano marathiĩ na mbere, arauga nĩ aiguo jeshi ya irima nĩ enjete irima, no arauga nĩ aiguo ona we thaa ici na wĩna ũndũ ũbangĩte. Ihoya rĩaku rĩa mbere rĩtuĩke gũcokia ngatho, nĩ thengio Ngai tondũ wanjigua. Ona ndiri ĩyo ũreka, ĩra Ngai ũmũthĩ nĩ thengio tondũ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, baba nĩ ũnjiguaga, nĩ wanjigua. Niĩ no ngũĩ atĩ nĩ ũnjiguaga hingo ciothe, no nĩ ndoiga ũguo nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ kĩrũgamĩte haha nĩguo gĩtĩkie. Na arĩkia kuga ũguo akĩanĩrĩra atĩrĩrĩ, kwenda hoya Lazaro ainũke? Aca. Atĩ awa mũthingu, taria mĩhũmũ ĩrĩa warĩirie mahĩndĩ mamo matukũ ma Ezekieli. Ndoiga atĩrĩrĩ, Ithe witũ wa matu-inĩ, Mahĩndĩ macio no macoke muoyo. Ũgĩ ndaririe macio mothe. Nĩ kũrĩ mahinda ũngĩthiĩ kũhoya mũndũ ũrathiĩ thieta, hatirĩ mahinda ma gũthoma maandĩko, nĩ kwĩra wa mũthingu, nĩ wanjigua athiĩ na acoke ameni. Anga nĩ tũgũbatara Ndagĩtarĩ merĩ ndĩ. Taimu hatirĩ taimu ya kwaria mũno. Aca. Mũndũ wĩna wĩtĩkio ndaragia mũno, nĩ kũndikĩrĩra. Nĩ wega baba nĩ wanjigua, nĩ athiĩ na nĩ egũcoka, nĩ twarĩkania. Anga nĩ tũkũbatara kwambata level ya Jesu ya kwarĩria gũcokia Situation, ngatho cio gathira. Wacokia ngatho tondũ gwĩkĩkĩte. Rĩu kũngĩaremire, nũ ũngĩacambire? Ti Jesu. Nĩ Ngai. Atĩ Lazaro uma, nake ũcio warĩ mũkuũ akiuma. Atĩ atĩ agĩathimwo na maita merĩ, akiuma ongoete, thikũ ithano igĩthira akĩhona, no oimire complete. Nĩkĩ? Nĩ tondũ Jesu oigire ndagũcokeria ngatho. Ngatho nĩ kĩhingo. Arĩa magĩte gũcokia ngatho nĩo marehete ihiga kwa Lazaro na magatũma nunge. Your condition is stinking because you don't have a heart of thanksgiving. Kuma ũmũthĩ ra Ngai nĩ thengiũ nĩ marĩa ũnjĩkĩte. Ũhingũre rumu na ũhingũre page. Ngai oe ngoro yaku tarĩ karatathi na kĩandĩki kĩa mũndũ mũũgĩ andĩke a new chapter because you have concluded the previous chapter. Rĩkĩrĩria ma mbere kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũiguaga. In Jesus name amen. Amen. Tũhoe. Tũhoe. Ona tũtikũhoya tũcokie ngatho. Tũcokie ngatho. Tũgũcokeria ngatho Ithe witũ wa matu-inĩ tondũ nĩ watũigua. Tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ watwarĩria. Nĩ tũgũcokeria ngatho tondũ andũ nĩ mekũrathimwo. Tũgũcokeria ngatho tondũ mwaka wa 2026 gũtirĩ mũndũ ũkũumia kana agurare kana akue gĩkuũ kĩa ihinda rĩtarĩ ikinyu kana akuithie. Tũgũcokeria ngatho tondũ tũtikũhara, tũtigũkua, tũtigũtahwo, tũtigũthĩna, tũtigũthiĩ njera kana wondi. Thĩ wa matu tũgũcokeria ngatho tondũ mĩrimũ ya mĩmitũko ona mũguĩ wa mwenjerera ũtherereka hwaĩ-inĩ ona mũrimũ wa ũtukũ-rĩ ndũgũtũgendera. Nĩ tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ watũigua. Ona marĩa tũrakwĩhokera me mbere nĩ ũkinyĩtie mahoya kũhingia ta hĩndĩ ya Danieli, no kũrĩa mũraika ohetwo kidogo na ũndũ wa thakame ya Jesu nĩtwamuohorithia nĩgetha marĩa wacokirie tene matarĩ makinyu makinyio ũmũthĩ. Na ndagũthaitha ũndũ ũmwe, maũndũ marĩa ũbangĩte gwĩka next year tũgagũcokeria ngatho hĩndĩ ĩyo, ĩka thaa ici tũkũgoce rĩu nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twacokia ngatho. Amen. Amen. Haya, tukaribishe thuri hahurũkĩre o harĩa. Okay, acokie ngatho hamwe na ithuĩ. Okay, acokia ngatho hamwe na ithuĩ. Ĩĩ. Thiĩ wĩikare hau gatagatĩ. Haya. Good. Karibu sana Mr. Maina. Ĩĩ. Tũtigĩrĩ ihinda-inĩ rĩa gũcokia ngatho. Ĩĩ. Na nĩtwakũnyita ũgeni onawe ũcokie ngatho hamwe na ithuĩ. Ĩĩ. Yes. Hothe thĩinĩ wa thĩ njĩtagwo Maina wa Maryland. Ngũteithie na kamaiki gaka. Ningĩ mwene gaka arĩko. Ndimenyerete thauti yakwa nĩ kũhĩndĩ-inĩ ndĩgĩigana na yanyu rĩu nĩyendaga kabusta Gũtatha. ĩyo itũ nĩ yakwa nĩyendaga kabusta. Ngakĩgeithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe arĩ thĩinĩ wa thĩ, na ngamwĩra niĩ ndĩ mwana ndirĩ na kaũru, na tũtacemanĩtie mwaka ũyũ ngamĩra happy new year. Yes. Na tũtigĩũkire gũcokia ngatho. Na nĩ ũndũ mwega. Nĩguo. Tondũ ngatho nĩ cihingũraga mũrango ũngĩ. Ũige gĩbungo ke haha ĩ. Nĩgetha ngatho icokeke wega. Hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire thiri ya gũcokia ngatho rĩ, noho maũndũ marĩa mega mambĩrĩirie. Nĩguo. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire thiri ya gũcokia ngatho rĩ, noho ndatigire kũng'ang'anaga. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire thiri ya gũcokia ngatho rĩ, noho kĩrĩa gĩothe nyendaga rĩ, gĩũkaga na njĩra ona niĩ itara understand. Hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire thiri ya gũcokia ngatho, hau noho indo ciakwa ciagĩire na rũirigĩro. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wamenyire atĩ kĩndũ gĩothe kĩambagĩrĩrio na gũcokia ngatho, ũkĩmenya kĩndũ gĩothe gĩthondekagwo wambĩte gũcokia ngatho, ona kambuni wambire gũcokia ngatho nĩgetha ĩciarwo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Hau noho mũtũrĩre wa Ĩno yaciarĩirwo ngatho-inĩ Maryland. Ĩno yaciarĩirwo ngatho-inĩ. Na ĩrĩ o ngatho-inĩ. Na nginya na kũrĩa mbere twerekeire rĩ, no tũrĩ o ngatho-inĩ. No ngatho cigĩtũragia. Ĩĩ tũragio nĩ ngatho. Na nĩkĩo ũrona na project citũ ciothe including Maripwani ĩno na Queen's Residence twaciambirie na ngatho. Na tuoka gũcokia ngatho. Mũtinogaga athuri aya o mwakirakira ngatho. Tũtingĩnoga tondũ wa rĩrĩ mũtungatĩri. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩa tũkanogera rĩ, mũrango ũhingwo rĩ, no tũgathirĩra. Atigire makakonoga ndingĩgĩtĩkĩra. It is easier. Yes. Gũgĩcokia ngatho. Mũrango naguo ũgatũraga wĩ mũhingũre. Yes. Ĩyo ũngĩthiĩ kũndũ ũhoe indo, waga gũcokia ngatho, Waga gũicokia. Waga gũicokia, ndũkahoya rĩngĩ. Ona ndũkaheo rĩngĩ. He mũndũ ũrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũkombanire kanyamũ kuga atĩrĩrĩ, nĩ angenia, nĩ kũrĩa kũndĩha ngiri yakwa, tondũ nake ndakangia rĩngĩ. No nĩguo gũthiaga. Ona nĩ mũndũ ũmwe kana nĩ ndanoiga ũguo. Ta rĩu gũkĩrĩ andũ aingĩ mũno niĩ ngombeire mbeca, makarega kũnjokeria. Nĩ nduragwo, no twaranagĩria nao na magetua matirĩ na thirĩ wakwa. Na niĩ ngaigua ndĩ mũkenu mũno tondũ matingĩngomba rĩngĩ. Ngatho ĩ, nĩ gũcokio. Ĩĩ, gũcokio. Wega wa ngatho nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ amenya thiri ya ngatho rĩ, akoragwo amenyete ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na gũtirĩ andũ me thĩna mũingĩ arĩa njemanĩtie nao ta mũndũ ũtoĩ gũcokia ngatho. For example, mũndũ agakũhũrĩra thimũ kuma kĩroko, agakwĩra niĩ mwana wakwa nyagire gũthiĩ thukuru tondũ nĩ njagĩte 10,000. Ũkamwĩra koguo ĩ, eterera ndĩ handũ, akahũra o mathaa, akahũra o ithaa, akahũra maita mana mana. By hwainĩ harĩa ũrĩa ũhokera kana wone mbeca rĩ, ũkamũtũmĩra 10,000. Ndĩrena example ya mũndũ njũĩ waneka ũguo, hwainĩ ũkamũtũmĩra 10,000, thutha wa gũkorwo thimũ yaku rĩ, ndũngĩaria nginya nao tondũ ahũrĩte mũno. Wamũtũmĩra 10,000 rĩ, agakira nĩ aciona, no ndanauga kana nĩ anyita kana ndanyita, o ndarakuga nĩ thank you. Kũu. Wakinya thaa inya cia ũtukũ rĩ, rĩu nĩakirire ndanaria rĩngĩ, ona wathumbũra mũthenya mũgima na baina harĩa ndaruta mbeca ndagũtũmĩra rĩ, rĩu nĩwakira nginya ndũngĩregeria nginya ngahũra thimũ ya Safaricom ngaribaci mbeca iria kĩroko agokĩra athiĩ kũruta mbeca rĩ, akerwo sufficient fund, akonia mũndũ wa M-Pesa, ndũrona balance yakwa ĩrĩa ira mbeca ndĩrarĩ nacio haha. Akanjũria atĩrĩrĩ, karĩ rũhuho, karĩ rũhuho ũrandũmĩire? Ndamwĩra niĩ wa gũcokia ngatho rĩ, niĩ rĩrĩa ndatũmire mbeca no ndũraria rĩ, ndecira okorwo ciathire wrong number, ndĩramba ndĩracokia nĩ irakinyire. Tokorwo nĩguo Ngai ekaga ma. Ndarakara ĩ. Ehe. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru he mũndũ mũhuro wa riũa ta kĩriganĩro. Hĩndĩ ĩrĩa wona ũndũ mwega waiganĩra, weciria nĩ ũhoti waku, wariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho. Kaũndũ gothe kega wona gekĩka, ũriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho. Ona mũrimũ nyonaga ta ĩribacagwo. Ĩni atĩrĩrĩ, ta reke ngũkwĩre, harĩ hĩndĩ ndiũ no ahunjie kĩhunjio kiuga atĩrĩrĩ, harĩ ngatho tũcokagia ĩ, ciga provoke Ngai, tondũ wacokia ngatho nĩ ũndũ ũtekĩirwo, ũkĩmwĩhokera nĩ arĩgwĩka ũndũ ũcio. O ũrĩa uga atĩ mwana waku no akwĩre nĩarenda kĩndũ, no agũcokerie ngatho mbere ya ũgũrĩte, onawe boco gwĩ sacrifice mũno makĩria rĩu kaba wĩime no ũgũrĩre mwana ũcio kĩndũ kĩu, tondũ acokirie ngatho nginya mbere ũmũgũrĩire. Ona Ngai nĩtũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrerĩgĩrĩra. Onake ngwĩciria karora rĩu ndacokerio ngatho njoke rĩu njarie kũrĩa na kĩndũ gĩkĩ. Mwĩka atĩa ũyũ rĩu? Kende mũnengere. Ta rĩu ũngĩmenya mũtumia wĩ mũritũ na nĩ ũbatiĩ kũheo kana nĩ ũrorete kũ-deliver, ti wĩre Ngai thengiũ nĩ kũhe ciana kana nĩ kũhe mwana. Ũmenye rĩu Ngai ena kĩbarũa kĩnene gĩa gũtigĩrĩra nĩ wa deliver successfully. That is it. That is it. Ũkĩmũcokeirie ngatho tene, wamwĩra ũrĩa wendete. Koguo ndũkang'ang'ana gũciara tondũ nĩ wacokirie ngatho mbere. O rĩu rĩ barothi, koguo rĩ, ta ũrĩa mũndũ ang'ang'anaga agĩtia rĩ, ũng'ang'ane na hinya oro ũcio ũgĩcokia ngatho. Oh yes. Nĩwona mũrango ũrĩa ũkũgerete ũgĩthiĩ gwetha, o ũcio mũrango ũgerete cogera oro ũguo ũgĩcokia ngatho. Ingĩkũhũrĩra thimũ 18 rĩ, ngĩenda gũkomba kĩndũ rĩ, wanengera rĩ, Batie kũhũra nyingĩ nginya ngũnyite. Ona itekuoya ũthiĩ na mbere na kũhũra, kana ũkũhũra ngĩtia. Ũkahũra kuga atĩrĩrĩ, he niĩ ngĩmenya thengiũ tondũ ma ũngĩmenya harĩa wanduta ma thengiũ, thengiũ waikara ũkanjĩra atĩrĩrĩ, ndũĩ ndũramenya ũrĩa wandeithia we, ĩ nĩwe mũndũ ũcio ũngĩ agũkomba mbeca hĩndĩ ĩngĩ. Reke ta mũndũ akĩnyongera. Yes. Kĩnja ĩ mũthuri. Ndũkiugire nginya kĩigua ngatho ta ciakĩa kĩheo. Akĩongerera. Nĩguo Ngai ahana. Rĩu harĩ ũngĩ wamũteithia rĩ, handũ ha kuona thengiũ rĩ, oĩ nĩ right yake. Ndĩmũĩ. Harĩ ũmwe Rĩu reke njuge harĩ ũmwe wa ndaikĩirie kĩndũ mandĩko mandĩ hwainĩ. Eh, gwakinya kĩndũ Thursday ngĩmũria atĩrĩrĩ, indo nĩ ciakinyire? Nĩ indo nĩ ciakinyire? Akĩnjĩra, ah, nĩ ciakinyire, ona ngwendaga gũkũhũrĩra thimũ o rĩu ngwĩre nĩ ciakinyire. Othe wahũra. Wahũra o rĩrĩa kwendaga. Ngĩmũria gĩko kũnjĩra ndũĩ kwarĩ ũtukũ hĩndĩ ĩyo, ngĩmũria kuma marĩ nginya Thursday no ũtukũ. Rĩu rĩ, ngatho nĩ cia bata. Ĩĩ. Na ngatho nĩ citũmaga rĩrĩ Nĩguo. mũndũ age kũng'ang'ana thĩinĩ wa mũtũrĩre. Good. Tondũ hingo ciothe wacokia ngatho nĩ cihingũrithagia mũrango. Ona ũrĩa ũrarĩ mũhinge nĩ ũhingũkaga nĩ ũndũ wa kiugo ngatho. Na tũtukĩrĩria ũndũ wa buroti. Yes. Gũtwara tu peke yake atĩ twari launch project njerũ. Ũguo nĩ kwĩra Ngai nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ andũ acio nĩ mahingũra project njerũ. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai ona akorwo ndirĩ mbeca we nĩ njũĩ no ũrĩhũthĩra njĩra iria ũrĩhũthĩra niĩ ngĩe na buroti kũndũ kũrĩa. Yaani ũracokia ngatho ũtarĩ nginya na mbia no ũrera Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ njũĩ no ũrĩtũma njĩra ciaku cihanĩke ngĩe na buroti kũndũ kũrĩa na nĩ ũgakora atĩ ũkĩrĩkĩrĩria ũrĩ ona buroti. Ona inyuĩ nĩ twamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmwĩra kwĩna kĩndũ gũkũ na mũgatũigua na mũkagũra. Nĩ twamũcokeria ngatho. Nĩ mũngĩatwĩroreire muge barothi nĩ ndĩ mburoti ĩngĩ Malindi ndikwenda ĩngĩ. Ĩĩ na ũcio kinya hau. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ twanoka haha twĩ na oba na ũkaingĩra oba-inĩ na ũkagũra na nĩ ũragũrĩte ĩngĩ ũkongerera. Yes. Ũngĩakĩagire na gũtirĩ tũngĩekire. Koguo nĩ twagũcokeria ngatho. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Maripwani na Queens Residence gũkũ mwena wa Malindi na twoka gũcokia ngatho nĩ tondũ project ĩno twamĩhingũrire Yes. na twambirie na gũcokia ngatho na tũkĩendia na ĩgĩthira. Rĩu twoka gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ĩthirĩte. Oho twoka gũcokia ngatho nĩ tondũ ona we ũtakiriyĩte no ũgũkiria nĩ ũndũ wa Ngai. Koguo twoka gũcokia ngatho in advance. Yes. Tondũ tũrehoka Ngai nĩ egũkũhingũra mũrango na nĩ ũgũkiria. Yes. Tũracokia ngatho tondũ ndũgũkwama. Ndũgũkwama. Ndũgũkwama ũkĩrĩha. Tũracokia ngatho in advance. Yes. Yes. Rĩu no tuge ũguo wone mũndũ ũrenda kwamũkĩra ngatho icio wone mbeca ciatũmwo haha kana thimũ-inĩ yaku. Auge niĩ ndigũkwama rĩngĩ. Mũndũ kĩgete kũnja atĩrĩrĩ. The reason America is great is because every year they never forgot Thanksgiving Day. Ona nĩ mararĩ nayo mũthenya ũngĩ haha tũrĩ o haha. By the way mũthenya wa Thanksgiving wao twarĩ live gũkũ. Na tũke na ithuĩ tũkĩ tũkĩheana kĩndũ mũthenya ũcio ĩta njĩra ĩmwe ya gũcokia ngatho nao. Ĩĩ bũrũri witũ wa Kenya no tũkinye tũkorwo na mũtongoria arehe ũndũ ta ũcio atĩ o mũthenya ũmwe thĩinĩ wa mwaka mũgima tũgakorwo na kahinda ga gũcokia ngatho. Andũ arĩa maranjĩraga president nĩ ti ũru mũno. Cancer nĩ mũthenya. AIDS nĩ mũthenya. Anga ndũ nĩ mĩthenya. Kĩoro nĩ kĩrĩ mũthenya. Nginya kĩoro. No mũthenya kuga thank you. O kwĩra Ngai mũthenya maũndũ marĩa moru mothe nĩ marĩ mĩthenya. Atĩ mũthenya wa mũthenya fulani nĩ Thanksgiving Day thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũngĩtuĩka first world. Ndakwĩra. Tũngĩtuĩka first Tiga world. mũngĩthiĩ mũngĩthiĩ tiga rĩu kũ. Tambai mũtige. Mũgĩthurana nĩ mũcokagia ngatho mbere nĩgetha Ngai amũhe mũtongoria mwega. Ngwĩciria nĩ mariganagĩrwo. Ngwĩciria Ingĩrora ũrĩa maũndũ mathiaga, ngwĩciria nĩ mariganagĩrwo. Ngwĩciria handũ hau nĩ mũbatara mũririkane mũno. Mwaka ũyũ na next year ĩrai thondekai igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ekũmũhe mũtongoria mwega. Rĩu rĩ nĩtwake tũrĩ andũ amwe akenu mũno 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 makĩria na gũkorwo tũtirihĩte mũgũnda ũrarĩ na mburoti ĩngĩ na ĩngĩ mburoti cia cirorete o 140 twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũgũra na gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ part and parcel ya timu nene mũno makĩria ya Maryland. Nĩnjũĩ Maryland mwaka ũyũ gũkorwo ĩkĩhingia mĩaka nĩ 7 7 years. Yes. Ĩĩ koguo na namenya mwaka ũyũ tũkĩhingia mĩaka 7 namba 7 nĩ spiritual completion. Aha. Yes. Ũguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai aharĩrĩirie mwaka ũyũ na nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wamo. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio twacokia ngatho. Na hau ũririkane atĩrĩrĩ, o rĩu January ĩtanathira rĩ, nĩ ndĩrona ta tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũcokia ngatho kũrĩa Macuru. Aya kũrĩa tũrahingũrire. Nĩ tondũ Ngai nĩ ekĩte wega. Na project ĩyo rĩu nĩ ta ĩthirĩte. Tiga kũhũthĩra nĩ ta. Nĩ ĩthirĩte, official nĩ thiru. Ĩĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩbanga mũthenya wa gũthiĩ gũcokia ngatho. Ĩĩ. Tũracokirie ngatho tũkĩmĩhingũra na Reverend Mũrĩithi. Ĩĩ. Na no tũgũthiĩ gũcokia ngatho na Reverend Mũrĩithi. Ĩĩ. Nĩ tondũ nĩ Na nĩwe ĩthirĩte. womere yathirire na wiki ĩmwe. Na yathirire na wiki ĩmwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, koguo rĩ, wĩra kũnja kwaga ngatho nĩ kĩhingo. Yes. Kwaga ngatho nĩ kĩhingo. Ũndũ mũritũ ũyũ kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Ĩĩ. Ngĩambĩrĩria ngwĩre Wagĩrĩire atĩrĩ- gwĩka ũguo we. ngĩambĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndamenyire thiri ya gũcokia ngatho rĩ, noho maũndũ mahũthĩire. Ĩĩ. Ah, nĩ hĩndĩ ndakinyita rĩu wega. Yes. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, ngũkorwo wĩna ngari ũtukũ Ĩĩ. ĩrehe thĩna. Wone njeci mokĩte. Ĩĩ. Mwĩra anake ndamũcokeria ngatho. Ĩĩ. Nĩ kũnyona mũgoka. Ĩĩ, tũramũkenerera, no mwage. Nĩ ndamũcokeria ngatho. Ĩĩ. Nĩ kũnyona mũgoka. Ũngĩmera ũguo no marĩgũikĩria. Oh, yes. Gwacokia ngatho mbere. Ĩĩ. No mangĩgũikĩria ũcoke ũtigane nao ĩthiĩ ũkomere na hau mbere Ona no mamĩcokie. Magũkorerere. Ona no mamĩcokie. Ũcio nĩ ũgwati. Makosa. Makosa. Ĩĩ. Good. Rĩu rĩ, tũrĩkĩrie hau. Niĩ rĩ, ndirĩ na ũndũ ũngĩ Ĩĩ. o tiga kuga nĩ ndakena nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa Ngai gũkorwo atũhete nafasi ĩyo Nĩguo. ya gũka gũcokia ngatho. Ĩĩ. Ndamũcokeria ngatho inyuothe mũratũmire project ĩno ĩkorwo ĩgĩthira. Nĩguo. Inyuothe mũrarũgamire na ithuĩ. Inyuĩ mũratwĩroragĩra either nĩ ũragũra kana ndũnagũra. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Yes. Inyuĩ mũrĩkĩtie kũrĩha Ĩĩ. nĩ thengiũ. Ona inyuĩ mũtarĩkĩtie kũrĩha Ĩĩ. nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai nowe kũmũteithia no mũgũthiĩ na mbere na kũrĩha. Nĩguo. Na ningĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ na kũrĩa twerekeire twauma gũkũ rĩ, Ĩĩ. Ngai nowe gũtũma maũndũ mothe makinyanĩre. Ĩĩ. Kũrĩa project ĩrĩa tũgũthiĩ kũhingũra ngacokia ngatho nĩ ũndũ wayo. Ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ no ndacokia ngatho nĩ tondũ wayo. Nĩ tondũ njũĩ Ngai nowe kũhe project ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ. Good. Na niĩ nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ andũ arĩa matanagũra project ĩno tondũ nĩ njũĩ nĩ mekũgũra ĩyo ĩngĩ ĩroka. Oh. Ĩĩ. Ĩni, koguo God bless you so much. Thank you so much. Ona nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ndungata ya Ngai mũrĩithi nĩ ũndũ wa gũkorwo ho na kũ witness tũkĩambĩrĩria na tũkĩrĩkia na ona mwaka ũyũ nowe gũkorwo eho akĩ witness tũkĩambĩrĩria na tũkĩrĩkia. Ĩĩ. Wacokia ngatho nĩ ũhoro ũcio. Ĩĩ. Nĩ ngũcokia ngatho na niĩ Ĩĩ. mũno nĩ ũndũ wa kũheithia gĩtĩo kũrĩ andũ aya Ĩĩ. na gũtũma ũrĩa njugaga mũkĩmenya mũtirĩ na makanitha inyuĩ ene Ĩĩ. kunjia ũhoro wa Ngai haha. Yes. Ndamũcokeria ngatho. Ĩĩ. Mũĩ andũ aingĩ mũno ũhoti mũnene Ĩĩ. but you saw it in me. Nĩguo. Ona eroreri aitũ nĩ gũtea ciugo iria twaragia. Ndacokia ngatho. Ndahoya Ngai arehe ũgĩ mũingĩ ingĩ nĩgetha niĩ nao cemanagia hamwe na hamwe na inyuĩ tũgacokagia ngatho in Jesus name. God bless Amen. you. God bless you. Good. Thank you mũno makĩria kina Christine Njeri. That's Mureithi's wife. Mureithi's wife, Reverend. Mũtumia wa withe wakwa. Ĩĩ. Na ũkũrũ wakwa. Koguo thank you mũno nĩ kũmũhe rũtha. Ĩĩ. Ndamũcokeria ngatho. Ĩni. Ona njiro wakwa. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa kũnyenda. So, Naomi Wanjiru Kanyuga, cio nĩ mũtumia wa bata mũno ta wa Njoroge. Ena kĩmwana kĩrĩga kũ graduate. Ndiũĩ kana graduate nĩ IT? Ĩĩ. I think yarĩ IT. Nĩ mũtumia wa mwanya mũno. Thank you mũno Regina David, asanteni sana akina Anita Kioi, thank you Wangũi Ndung'ũrecho, nĩ nguonete Penina Benjamin. Thank you so much re mũndũ gwĩtwo Ro, Ro, Ro James. Thank you Tabitha Ndung'u, thank you Cynthia, thank you Seattle Videography na timu yothe ĩrĩa yuma gũkũ. Wangũi Ndung'ũrecho, asante sana. God bless you so much. Ukuwe na wakati mwema. Bye bye. Cemanie project-inĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda. God bless you.